Andũ matirerwo nyũmba icio nĩ kũheo mekũheo, nyũmba icio nĩ megũkorwo makĩrĩha. Na marĩkia kũrĩha rĩ, ĩrĩa levy rĩ, nĩ ta thirikari ĩrenda gũkomberwo mbeca nĩ wa Kenya. Nĩwanyita? Ah. Ĩĩ, Tũtigethe simply. na nja, niĩ nĩ niĩ rĩu Ĩĩ, nyitĩrĩre simply, thirikari. Nyitĩrĩra thirikari, ũmĩkombere 3%, nake mũkwandĩki rĩ, arute 3%, tũkombithie thirikari. Twakombithia thirikari rĩ, thirikari nĩ ĩrauga thutha wa mĩaka 7 rĩ, ũcontribute rĩ, nĩ gũkorwo yagĩa enough capacity kana enough capital. Kuma hau rĩ, nĩ kwanjia gũcokia mbeca ici kũrĩ we. Na ta rĩu na, but at the same time we want it to continue. Kĩoguo ũyũ no ũndũ wa gũ kick start. Thirikari ĩrehoya andũ arĩa mena payslip and tondũ ĩno nĩyo first financial bill rĩ, na andũ arĩa mena payslip makĩrĩ na payslip rĩ, no gũkorwo rĩngĩ ya kerĩ rĩ, nĩ magatarget rĩngĩ ona sectors ingĩ, nĩguo tũi tuongereire kĩ, tuongereire tondũ 2 million houses rĩ, ti nyũmba nini. And every year 200 house, 200,000 units nĩ irabatara, tondũ andũ no marongerereka, urban, rural urban migration no ĩrenderea. Mataũni no marathiĩ rĩu nginya kwĩna devolution, mataũni ma devolution no marathiĩ makũrĩte, na ithuĩ tũtirenda gũkorwo tũrĩ o harĩa twarĩ. Nĩ tũrenda bũrũri witũ ũkũre. Ta rĩu Vision 2030 na nĩ vision itũ ya bũrũri rĩ, tũrenda tũkorwo twĩ a middle income earner. Ũguo nĩ kuga, we don't have people who are living below poverty line. Na thaa ici tũ ta bũrũri rĩ, andũ arĩa aingĩ mara live below the poverty line. Yeah, which is a fact. Gap anga nĩ kuongerereka ĩrongerereka. Na nĩ ĩrongerereka. Mũtongu agagĩthiĩ atongete o mũno, na ona ũguo andũ a Kenya matiendete kũigua ũguo. Amenya kwarĩ na slogan ya hustler na dynasty. Mũkenya ndaiguaga aiganĩire rĩrĩa kũrario mĩario ta ĩyo ya dynasty, but that is the fact. Nĩguo, nĩguo. Ĩ gap ĩgathiĩ nenehete. No ciũria iria cikĩrĩ ho nĩ rĩrĩ, bwana CEO, ũgakora rĩngĩ akenya nĩ maraga trust ĩyo, tondũ kũringana na mũtaratara ũyũ na ndĩretwo tax nĩ fund, the 3% gũgatuĩka nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokerio mũkenya, no nĩ wa mĩthatha ũrauga nĩ niĩ ndĩrakombera thirikari haha ĩkanjokeria mĩaka 7, ũndũ ũcio no ũhotekeke? Ya, reke ngwĩre, ũndũ ũtageretio rĩ, ndũngĩhota kũ judge. Kĩguo ona ũrĩa president arauga tũmũhe time, tondũ ona mwana ndaciaragwo na akanjia gũteng'era. Ĩ nĩguo. Nĩ akoragwo na process ya gũkũra. Na rĩu mwana ũcio ũngĩmũnyita moko ona mũhingĩrĩrie nyũmba rĩ, nona he indo agaga, Ĩ, nĩ nĩguo. egwaga, nĩ ũkorwo ĩ deficient, he indo ekwaga. Kĩu rĩu thirikari ĩno itũ nĩ thirikari njerũ. Na kwaria ma, thirikari ĩno rĩ, ĩrakorire tax already nĩ tũ we have overborrowed already. Kĩu ĩrakorire na still tũngĩkorwo no tũririkane, the deputy president nĩ augire makora ona ikũmbĩ rĩtarĩ na kĩndũ. And for sure ũngĩrora wega from an economic perspective, kũringana na ũrĩa indo cithiĩte cihaicĩte rĩ, nĩ kũronania nĩ mabũrũri wĩna thĩna. Na thĩna ona ti cost of living. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri rĩ, nĩ cash flow crunch. Yani bũrũri ndũrĩ na cash flow. Na nĩkĩo tũrauga tuongerere mĩeke. For example, ta rĩu housing rĩ, on top of gũkorwo harĩa andũ marakĩrwo rĩ, kwĩna andũ me diaspora. Ta rĩu ithuĩ ta Mrs Africa Homes Limited, customer aingĩ aitũ thaa ici they are from the diaspora. Na customer acio rĩ, ũrĩa makoragwo magĩka rĩ, makoragwo makĩremit cash flow back into the country, tondũ ũgũkora ta rĩu nyũmba icio rĩ, on top of arĩa megũkorwo nacio makĩakwa me bũrũri-inĩ, nĩ tũgũkorwo na opportunities ingĩ cia andũ arĩa nĩ akenya no me mabũrũri ma na nja, makorwo magĩcokia mbeca icio ciĩ nja bũrũri-inĩ. Na for sure rĩ, ũngĩrora ta rĩu the foreign remittances back to the country rĩ, mostly nĩ andũ maragũra mĩciĩ na andũ mara invest back at home. Ũkoraga few chances are atĩ mũndũ nĩ egũkorwo agĩtũmĩra andũ ao irio cia kũrĩa, no okorwo nĩ nyũmba, nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ marenda gũkorwo na kamũciĩ, tondũ ta rĩu maica ma mũrĩmo nĩ makoragwo me maritũ mũno, na nĩ gũkoragwo na heho, weather ya kũu ti njega. Nĩ ma. Kĩguo rĩu mũndũ aruta wĩra bũrũri wa na nja rĩ, all their productive life makoragwo magĩciria ũrĩa mũndũ ekũ invest back at Bũrũri home. wa Kenya. Ĩ, ĩyo nĩ point ĩmwe, gũcokia mbeca iria ciĩ bũrũri wa nja. Ah, okay. Bado hĩndĩ ĩrĩa tũrauga twĩna ũhoro ũyũ wa gwaka manyũmba rĩ, nĩ ũkuona he andũ megũka, tiguo tũkombithia, megũka mauge nĩ ngwenda kũ invest bũrũri ũyũ, ndĩmũteithĩrĩrie gwaka nyũmba. Ĩ nĩguo. Andũ acio kĩrĩa mareka rĩ, mararehe cash flow. Nĩwanyita? Aha. Kĩguo ũgakora twĩna cash flow njiganu. Na nĩ ũkorete nĩ ũroraga mabũrũri maingĩ manakorwo na manakorwo situation ta ĩrĩa tũrĩ, handũ ha mecirie outside the box, makauga reke tũ print mbeca, Ĩ nĩguo. tondũ there is a cash flow problem, makauga reke tũ print mbeca. What that does, ĩrehaga inflation. Kĩguo thaa ici rĩ, we have to gwĩtĩkĩrania na ũrĩa president arauga, Dr. William Samoei Ruto. We are in a tight spot which we have no nginya tũbear ka small pain. 3% rĩ, compared na gĩkeno kĩrĩa tũgakorwo nakĩo twĩ Vision 2030 rĩ, you can't compare. Maraugire tũkene o ũrĩa twarũĩrĩirwo wĩyathi, ona ithuĩ tũtigĩrĩre njiarwa citũ ciĩ handũ hega. Kũrĩ hingo ndagwethete mũno, harĩ hingo private developers mararĩ gũkĩaria kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge ũhoro ũkĩgiĩ rĩngĩ gũthathaũrĩrwo maũndũ megiĩ taxes ici, no ndikĩũĩ kana nĩ wakĩrĩ kuo. Nĩ ndagũcũthĩrĩirie ngĩkĩona ndwarĩ ho. Yeah, ndianyitire invitation ya Oh. Pole. Haya, atongoria aya othe rĩ marũrũnganĩte kũu kana magĩcemanĩtie kũu rĩ nĩ private developers, na marĩ onao na makaya mao megiĩ indo kũgĩa goro, high cost of production. Rĩngĩ no twĩre kĩratũ kĩu kawe nĩ gĩrakũhihinya wĩ ta a CEO wa Mizizi, na mendekithia maku, tondũ nĩ maugaga cuma yo yenyewe, product yo yenyewe ya gũthondeka thimiti, indo ciĩna goro, na kinyagia ũkona rũgano rũu no rwaiyũkĩtio nĩ developers angĩ private, ta Mr. Boro, makuga ũrĩa rĩngĩ kũ-invest mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, angĩkorwo ta Tanzania, Uganda, ũkona kũu kwĩna raithi hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti. Yeah, thengiũ mũno. Ndakena kũigua ũguo atĩ nĩ kũrarĩ na ũndũ ta ũcio, na kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ, thirikari ĩno nĩ considerĩte ũhoro wa kũnyihia the VAT ya indo icio cia waki. Na indo cia waki, the main component cia waki rĩ nĩ cuma, nĩyo steel, na cement. For sure icio nĩ indo iria cikoragwo ci cia bata mũno. Na cement rĩ, component ĩrĩa ĩthondekaga cement ĩtagwo clinker, nĩ he hĩndĩ yekĩrĩtwo tax, and ĩyo clinker rĩ, angĩkorwo ndĩrĩ considered, according to my understanding it was considered in this financial bill, ĩnyihanyihio, ti ongererwo, ĩnyihanyihio. Kĩguo angĩkorwo nĩ yaconsiderwo na ĩkĩnyihanyihio rĩ, that's a plus, tondũ indo icio cia waki rĩ nĩ cia bata mũno, na ndigwĩciria thirikari no ĩkorwo ĩkĩongerera kĩrĩa cost ya clinker, unless ona tuongerere ũrĩa ĩngiũka nĩguo bei ya thimiti ĩthiĩ thĩ. Na niĩ nĩ ndĩretĩkia bill ĩno nĩ considerĩte ũhoro ũcio, but I would stand to be guided. Ĩ nĩ amendments mekaga na ngagĩciria nĩ maiguĩkire. Ndiguĩte maumĩrĩra ma amendments icio. Oh, angĩkorwo nĩ ciaumĩrire na clinker ĩkĩnyihio rĩ, that's a plus for the developers and also for the government, tondũ ona ũhoro wa gwaka rĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũhũtha, tondũ nĩ tũkũ attract even the foreign domestic investors tũrĩa arĩa ngũgwetete. Ĩyo ĩngĩ, component ĩyo ĩngĩ nĩ ya cuma. He component ĩkĩragwo nĩguo cuma cigahota gũkorwo na raithi. Ona ndĩreciria nĩ ya considerwo. The other thing nĩ kwarĩ na scrapping of metals. Na scrapping of metal ĩyo cio rĩ nĩ yatũmire bei ya cuma bado ĩthiĩ igũrũ mũno. Kĩu nĩ ũndũ ũngĩ ingĩ request, angĩkorwo ndĩrĩ factored, ĩtuĩke factored. Ũrĩa tũgũbatara gwĩka nĩ kuongerera security. Tondũ hĩndĩ ya scrap metal indo we nĩ ciathiĩ. Nĩ ciahiũrio. Cost ya cuma nĩ yathiĩ igũrũ mũno, na nĩ yatũhinyĩrĩria mũno. Kĩguo no tũhoe ĩ scrapwo, na kuma hau kĩrĩa tũrabatara kũrora nĩ security. Na tugaga atĩrĩrĩ, you can't kill a mosquito by a hammer. Kĩguo angĩkorwo harĩ ekinaĩ maigana ũna marathiĩ rĩngĩ magatinia cuma cia reri rĩ, kana magatinia ici road ici cia rail cia security rĩ, icio ti gũ scrap them metals, nĩ gwĩkĩra security nĩguo andũ acio mareka ũguo manyitwo. Na ngari kanja. Mĩkora ĩnyihwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wongerera kĩrĩa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wongerera cost ya weheria ti scrap metal nĩ wa mĩbani rĩ, wauga kĩguo mũndũ ona angĩkorwo na gacuma gake arenda kũ recycle ndangĩ recycle, na kũngĩgakorwo na scrap metal hihi for sure nĩ mũndũ warĩ nayo genuine rĩ, ndangĩka atĩa? Ona Ndĩngĩthiĩ no macoka ĩcinwo. makahũthĩra, tondũ the moment wa dispose githĩ ndwakĩmĩikia, no kũrĩ mũndũ ũkũmĩoya. Ĩni nĩ tũbatiĩ tũrore ona policy iria tũroka nacio. Ũguo nĩ policy ĩmwe which was according to me ingĩ encourage. It is more of retrogressive than progressive. Asante. Atĩ tweherie sheria iria tũrona nĩ retrogressive, we come up with the progressive policies. Thengiũ. Ciũria ndĩ nacio nyingĩ cia Mizizi ciĩgiĩ kambuni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire icio nĩ tũkũria cikĩhanda 8:30 gwa kahinda gaka, tondũ Mr. Mburu nĩ angenagia tondũ aragia ũrĩa gũkĩrĩ na ndagĩtũteaga, athathaũraga kiugo gwa kiugo. Hustler, hustler no tũngĩ define hustler atĩa? Hustler rĩ, kũringana na Definition ĩrĩa ithuĩ tũkoragwo nayo twĩ ta bũrũri rĩ, hustler nĩ mũndũ wĩrutaga wĩra wake. Na wĩ hustler rĩ, ta rĩu niĩ ndĩ hustler tondũ Oh, okay. Tiguo hustler ndangĩtonga. Anga nĩ waheana example, nĩ ũgũkĩte wega, no example ndiona ta wakĩmĩhũthĩra. Aca, ndĩ hustler tondũ warĩ niĩ kuma standard 1 nginya standard 3, okorwo ndekĩrire kĩratũ, no anga tũcandaki twarĩ ho, twarĩ tũ best rĩngĩ nĩ ndagĩthiaga natuo thukuru. Ndathoma magũrũ. Kuma hau nginya ngiuma hau, thomeire ngĩrĩkĩria Nairobi primary. Bado maica marĩ ma gũ struggle. Ndathomeire thukuru cia kanjũ. Ndirikanaga twarĩhaga cukuru school fees ciringi 500 kana rĩngĩ 300, na nĩ ũkuona mũciari nĩ ekwamba kũrĩha nuthu, eterere ũkarĩha nuthu ĩyo ĩngĩ. Kuma hau secondary nĩ twarĩhaga, waingĩra first term ũkarĩha nuthu, ũgĩcoka mid term ũgacoka nuthu, kũmaanisha it was not easy. Ona aciari akwa matiarĩ well off. No rĩu ndarĩkia cukuru rĩ, na ũrĩa ta rĩu thiĩte na mbere na kwĩrutanĩria, niĩ nyandĩkĩtwo makĩria ma kambuni 10. Na tondũ ũranyona, before nyanjĩtie Mrs Africa rĩ, nĩ hacũrĩte kũndũ kũingĩ, na but I have been consistently growing. Inji Nĩwona? nĩ hau iguaga ta warutire wĩra ũkĩhinyĩrĩrio rĩu biũ, hau hau mũndũ ariganagĩrwo. For sure nĩ ndirikanaga, na ti gũgĩcambia, tondũ gũtioga gũkĩaria negative ũhoro wĩgiĩ your former boss, tondũ no akũrugĩre point A to point B. Aha, aha. No nĩ ndirikanaga he kũndũ twaingĩraga wĩra na mathaa marĩ very strict. Ũngĩacereirwo na ndagĩka 1 kana 2, ona nĩ ũngĩerirwo ũcoke mũciĩ. So I remember actually nĩ ndacereirwo na 2 minutes, na nĩ kanja ndakorire handũ ngari ciagũthanĩte, ndagĩka 2. Ngĩikara nja wa gate, and I was an account assistant, which is a senior position, tondũ ta managerial. Ndaikarire hau nja nginya andũ angĩ a wĩra a moko kumoka makanjũria, "Haiya, kĩanene mataramenya wĩ haha?" Na hĩndĩ ĩyo hena CCTV. O nĩ magĩkinyĩte gatene, nĩ maranyona. There were two anene marĩ erĩ. Ũmwe nĩ aikinyĩte, ũyũ ũngĩ okire akĩhĩtũka hau agĩtũgeithia. Ndaingĩraga obici ta thaa 5. For sure ũhoro ũcio nĩ ndonire na nĩ wandũmire mũno ngerirĩria gũtuĩka mwandĩkani, na ngiuga niĩ aruti akwa wĩra ndingĩka ũndũ ta ũcio, tondũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ, na mũndũ ũtaceragĩrwo rĩ, angĩcerwo na ndagĩka 2 rĩ, ndũngiuga nĩ kũnana. Nĩma nĩma, sio mazoea. Kĩoguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ no njuge ndwangenirie, na ũgĩtũma nyenderee kũhacũ. Kĩoguo hacũra rĩ, nĩ mũndũ wĩrutanagĩria, na ona acemania na mathĩna rĩ, akendelea kũgiginyana. Nĩ mũgiginyani actually. Hacũra rĩ, na Gĩkũyũ kĩega rĩ, nĩ mũgiginyani. Nĩ mũgiginyani. Nĩguo tugaga mũgiginyani rĩ, nĩgwatagĩra kĩrathimo. Kĩrathimo. Nona na kĩrathimo. Nĩguo. Kĩoguo rĩu wagiginyana, ta rĩu ona same case na Dr. Samuel Ruto. Aumĩte kũ Sigoi, nĩguo ona ũngĩrora tũbica twake tũrĩa arĩ na Bible harĩa Nairobi University rĩ. Magĩthiĩ church. Magĩthiĩ church rĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũcio rĩ, nĩ agũthĩtwo nĩ ithaa cuarĩ nĩma. No rĩu thaa ici ti hustler? No, he's still a hustler. Once a hustler, always a hustler. We wĩ hustler, na gĩtũmi gĩa kũũria kĩũria gĩkĩ nĩ rĩrĩ, ndĩrenda gũthiĩ kĩũria-inĩ gĩkĩ next. Thirikari ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩrakoragwo ĩkĩmatha kura nĩ ĩraugire hii itakuwa hustlers government. Which is true. Na ngwenda gũka rĩu point ya in the housing levy, the 3% agenda, nĩ ũrona ta ĩgũkuruhania hustlers aya hakinya nĩ waki wa manyũmba maya? Rĩu rĩ, nĩ rĩngĩ siasa rĩ ĩtũmaga rĩngĩ tũkorwo na confusion, but ũndũ ũrĩa ũngenagia na fact rĩ, fact nĩ fact. Thaa ici rĩ, andũ arĩa me thĩ biũ rĩ, thirikari ĩno ĩgĩka atĩ nĩyaugire nĩ bottoms up. Ĩrenda gũkĩria andũ arĩa me thĩ, tondũ matirĩ kĩndũ, they are living below the poverty line. Na andũ acio mara live below the poverty line rĩ, nĩo tũrenda gũkĩria, at least mũndũ akorwo nĩ ahotete kũgiginyana na nĩ arahota gwethera family yake comfortably at the end of the day. Tondũ ta rĩu wĩ thirikari-inĩ rĩ, ũbatiĩ gwĩciria andũ aku rĩ maraikara atĩa, marasurvive atĩa, mararĩa kĩ, marakoma atĩa, nona. Na rĩu rĩ, president nĩoka gũtirĩ mbia, mathirĩ nĩmo maya. Ona korwo no we rĩ, ũngĩanjia ĩndĩ ũkwanjia na arĩa mena kanyamũ kanini. Na nĩkĩo president arauga atĩrĩrĩ, wadosi nĩ twĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre arĩa. Nĩ ma. Na rĩu ũrakora ta rĩu icio insecurity ĩrehagwo nĩ kĩ? Nĩ andũ kwaga mawĩra. Mũndũ wĩ haha igũrũ rĩ, no assume atĩ e safe tondũ hihi nĩ arona kamũcara kau. No ta rĩu whichever estate ũikaraga, Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa thĩ biũ matirĩ na mbia, insecurity cases ikoragwo ciĩ igũrũ, Oh, yes. which is a fact. Na rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩguo tũhotere ona gũthondekera andũ aya mayuthi maya mawĩra rĩ, tondũ for sure it's a fact, bũrũri witũ rĩ, twĩna andũ aingĩ mũno anini matarĩ mawĩra, na andũ acio rĩ, nĩ security threat, to be sincere. Kĩguo president atangĩũka na mikakati ya kweheria issue ĩno ya andũ aya gũkorwo me idle, within no time andũ aya marauga atĩ nĩ maratinio, andũ aya mekũingĩra kwao na insecurity nĩ ĩkũingĩha. Kĩoguo rĩ, ũrĩa thirikari ĩreka rĩ, ĩrarora ũndũ ũyũ from a bigger perspective. Na rĩu ithuĩ twĩ ta andũ rĩ, ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ tũkorwo tũkinyĩte handũ we are also looking at our country from a broader perspective. Nĩ tũtige tu kũrora tu we mwenyewe, andũ matige gũtuĩka wa binafsi, atĩ rĩu ũrona we o we mwenyewe. The contribution you are going to make ĩgũkorwo inot ti o we ĩgũteithia, ĩgũgũteithia we na andũ anyu na njiarwa, wanyita? Yes. Kĩoguo rĩ, nĩ tũbatiĩ tũrore the bigger picture. Na ndũngiuga nĩ tũrenda Vision 2030 na you are not willing to work for it or to pay a price. Na ũkoraga he msemo ugaga kĩrĩa rĩ, no, no pain no rest, no no gain. Eat. No. No pain. We nĩ mũndũ takũrutĩra ndakarĩe. Aca, no pain, no No gain. gain, very Ĩni, true, kĩoguo eh. rĩ, gataxi gaka nĩ ga pain kani, no gain ĩgũkorwo ĩ maita maingĩ. Kĩoguo rĩ, no pain, no gain. Nĩ twĩtĩkĩre mĩaka 5 ĩngĩgathira rĩ, mbeca citũ twage kuona harĩa ciathiĩ rĩ, ĩtũtirĩ na kura. Ĩ nĩguo, na waria wĩ ta employer, tondũ No, employer I'm nao nĩ speaking mara from both perspectives. Employer ndĩyo nao nĩ mararĩ na rĩrĩ na kũigua hena karuo we kaingĩ nĩ ta maracehwo mũno. You see, Rĩu wĩ ta employer, wĩ ta employer rĩ, ũrĩa ingĩhoya thirikari ndĩ ta employer rĩ, ni also we create a conducive environment for we as employers, so that also we can have a conducive environment for doing business, nĩguo tũhote kũnyita thirikari guoko, tondũ ningĩ matingĩ stiff the companies so much, matiramahe freedom, na rĩngĩ still biacara nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ. Kĩoguo thirikari ĩngĩhe biacara a conducive environment, nĩguo nao mahote, actually kambuni rĩ should be agents of the government. Actually kambuni, na tarĩu kũrora kambuni ici nene biũ, itirĩ irĩhaga magoti marĩa manene biũ, na magoti macio makoragwo maumĩte kũ? It's because they are doing the collections. Kambuni o ũrĩa ĩnene noguo ĩbatiĩ kũrĩha igoti, nĩguo. Na rĩu rĩ, na noguo naguo ũrakora kambuni ici nene nene nene, Nĩguo. the profit they are making.